Nĩ itura rĩrĩ na ũhoreru mũingĩ, no bamĩrĩ nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Maica Mathĩ Icagaki Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a itũragia iririkano cia endwa ao arĩa makuire kumana na ũnyui wa njohi, kuona njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Andũ nĩ makuĩte aingĩ mũno tukĩoyaga na gũkũ kĩanda. Rĩu nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa? Nĩ njohi. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ gĩkuo kĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35 John Karũa, na ũrĩa kwĩrĩkanĩte akuire kumana na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Arĩa marauga agũrĩirwo njohi nĩ mũndũ wĩtagwo Chege wa Kahiga ikombe 2 na akĩrwo anyue na ndakahe mũndũ. Anyua no kwambĩrĩria akĩgwa akĩambĩrĩria kũruta ruhuruhuru. Nĩ kuma hau nĩguo etanĩirwo. Ũcio ũretanĩra nĩ mwendia wa njohi, ona ndarenda kũmuoya ona kũmũkuhĩrĩria. Gĩkuo gĩa Karũa nĩ kĩeheranĩtio nĩ andwari o yothe, kuona aciari ake maugĩte mũthĩ wa gũkua gwake ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Twarĩ nake rũcinĩ rũu tũkĩaria nake na agĩcoka akĩoya mĩtũngi 2 agĩtaha maĩ handũ nyendete gĩthima haha nĩguo ahũre nguo. Na acokire arĩkia gũtaha maĩ akĩrutanga tũkuo tũmwe ona atigire hau na maĩ. Ndiũĩ nũ wokire hau akĩmwĩta. Kwĩrĩkanĩte itũra-inĩ rĩrĩ njohi yaragĩrĩrio na mĩhehu, atongoria a wathani wa matũra makĩigĩrĩrwo mũrigo wa gũcoka kwa njohi ĩno. Rĩu ona matiendaga kũgwetwo, we ũngĩgweta we nĩwe mũru wao. Arĩa arugi nĩ aratao. Arĩa mangĩtũteithia nĩ ta othu cia ciana citũ onao makatuga ona titaciari nona. Kuona rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rwambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na endia na arugi a njohi njĩkĩrĩre mũkana, mũjumbe wa Icagaki Charles Mwangi kana Icagaki 1 nĩ ahoete county commissioner wa Murang'a Mohamed Bare kwambĩka mbara ya kũhukia njohi itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Maica Mathĩ. Ũndũ ũngĩra kũrĩa county commissioner ũrĩa ndĩronire agĩthiĩ Gatanga na magatũmĩra drought ya gũthiũrũrũka kũrĩa igũrũ ĩgĩetha kũrĩa mũng'arĩ ũrĩ. Ndĩrehoya mũno county commissioner wa gũkũ gwitũ nĩ mũrata na County Regional County Commissioner metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo tũgerie gũthondeka itũra rĩrĩ ritũ. Macibu, mahedimeni, DO, o ta ũrĩa Nairobi gwĩkagwo cibu andĩkwo kana hedimeni kũruta wĩra nĩ ahũragwo transfer, ona gũkũ gwitũ nguga makorwo makĩhũrwo transfer nĩguo wĩra ũkorwo ũkĩrutĩka. Kuona athani a matũra wadi-inĩ ya Icagaki nĩ magiritanĩtio na kũhithĩrĩra arugi na endia a njohi ĩno, county commissioner wa Murang'a Mohamed Bare nĩ erĩga kũhe macibu na anini ao mũkana wa gũtigithio wĩra wona manyitĩkana makĩhithĩrĩra andũ aya. Mfanyikazi wa serikali yeyote ambaye anashirikiana na wahalifu hastahili kupata mshahara wa serikali, hastahili kufaa mavazi kirasmi ya serikali, hastahili kukaa ofisi ya serikali. Tutawatoa. Igeria rĩakwa rĩa kwaranĩria na cibu wa mwena ũyũ nĩ rĩgũthĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma itũra-inĩ rĩa Maica Mathĩ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.